kumwitira riri igongona ria mamu witũ ekũma mũkwenda kuona mamu witũ kuona kana nĩ mũthakata na nĩ okay ũyũ nĩ mamu witũ na ena igongona June date 19 on Sunday kanitha wa Pastor JJ nĩ mũgathiĩ kũmũsapoti etiguo na ona kũu no ngamũinĩra gĩthuri gĩthe etiguo i aya kenjethamĩra kũmbĩmbĩ tũine etiguo na badi mukoro mugifanga tafadhali etigo etihega hau karango no menye dhahabu lands limited ni atumana already nikitie thini wa thimo yake cia shiringi ngiri 50 auga hota guka alia nake kama uaga you know you are my great friend yes mudurinde muno kama utagothaitha yep ongerera ikebete at least yo keigana ini na kama ungejikire jwe kama unole pesa na umenya kama unole garari kama uaga Haplat Limited na waikoroka hauthi ushabani na masharia wako kia murende mwetereire ha ini sasa ni kumuga igongona ria mamu witũ ekũma mũkwenda kuona mamu witũ kuona kana nĩ mũthakata na nĩ okay ũyũ nĩ mamu witũ na ena igongona June date 19 on Sunday kanitha wa Pastor JJ nĩ mũgathiĩ kũmũsapoti etiguo na ona kũu no ngamũinĩra gĩthuri gĩthe etiguo i aya kenjethamĩra kũmbĩmbĩ tũine etiguo